thundurite macini ya mwanya ya guteithiriria aciari kumenya kuria ciana ciao cire hingo iria marathie guthaka nja. James Nyakera augite ati uthunduri uyu wake uroire ihinda ria mieri 3 na umanite na aciari aingi gukorwo na ciana ciao cikiura orodumwe na namba nene ya ciana gukorwo makiywo guthie na mbere kiongererekaga guku bururi-ini. Wanjiru wa Foro ni araniirie na Nyakera na agatumenyithia uria hathondekete njira ya kumenya kuria mwana waku ari. Ica ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkoretwo na riboti cia ciana kũiywo na thutha mũtheri imwe ikionekana na ingĩ ikiaga, kũrĩ ona imwe cionekanaga ikuĩte. Na nĩ kũrũmĩrĩra ndeto ĩno kũracũngĩrĩirie James Nyakera gũthundũra macini ya mwanya ĩrĩa mwana angĩikio mũhuko na mũciari no ahote gũikara akĩrũmanagĩrĩra nake na njĩra ya kũrũmĩrĩra mũtambo wa Google Map. Ndekera mwana this tracker, ndamwĩkĩra tracker ĩno kuma harĩa auma akone nyũmba yakwa kana na athiĩ thukuru. Ndĩna application thĩinĩ wa thimũ yakwa. Akoti application nĩ ngũhũthĩra what we call USSD code. Iyo ni message. Akoti message hena nyamũ ĩngĩtagwo web. Iyo ni computer, ni ũkũhota kũmonitor na computer yaku. So every step aramĩkire ikinya gwa ikinya agĩthiĩ thukuru rĩ, ni ũrahota kuona ũrĩa athiĩte. Aikone nĩ akinya handũ wona nĩ athiĩ na direction ĩrĩa tathiĩte na thukuru, tondũ thĩinĩ wa Google Map nĩ ona nginya harĩa thukuru ĩrĩ. Nyakera agatũtarĩria to kũmenya tu kũrĩa mwana waku arĩ, amu macini ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũigua ũrĩa mwana waku araria na mararanĩria nao. Kana ĩhũrĩre thimũ yenyewe ĩnjĩre mwana tũkwaria nayo, nĩ ngũigua communication ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere hau. Akorwo nĩ andũ acio mamũkidnap nĩ ngũigua mararia atĩa. Mwana ona necessarily nĩ ngũigua nginya ciũria iria arorio hau nĩ aici acio maiya mwana ũcio. Ona matigũkorwo makĩmenya kana tracker ĩyo nĩ ĩraria kana ndĩraria, tondũ it look like key holder, ihana key holder. So nĩ hinya mũno mũndũ wa kidnap mwana amenye ĩyo nĩ tracker. Hihi no ciana tu ingĩhũthĩra macini ĩno? Rĩu na ĩko wĩna mũtumia waku kana mũthuri waku na nĩ wenda kũmũtrack, nĩ ũkũmwĩkĩra na cabi-inĩ ciake no mwĩre ĩno nĩ aramu ya ngari, and then nĩ ũkũhota kũmũtrack. No akwĩre athiĩte na Ikuru na arora ya Nyĩrĩ, nĩ ũkũmenya rĩu ũkũmwĩra we ndakuona ũthiĩte mwena wa Nyĩrĩ reke tũcemanie Nyĩrĩ, then later nĩ mũkũmenya ũrĩa mũkĩaria. Ona andũ mena mawathe nĩ ũndũ wa tondũ maumaga nyũmba magathiĩ mũtoĩ no mwĩkĩre cabi-inĩ ciake kana ũgatigagĩra nĩ wamũikia mũhuko kĩroko. Na gũkorwo atĩ ũthundũri wa kĩmũtambo ũrathiĩ na mbere ũkĩandandũkaga o mũthenya, Nyakera arĩ na gĩbarũa kĩnene ya gũtarĩria mũtambo ũyũ nĩ ũratwarana na mahinda. Mathĩna marĩa ndahĩtũkĩire ngĩthondeka gadget nĩ kwaga indo iria ũrabatarania gũthondeka tracker ĩyo. Akorwo nĩ ta GPS module, ĩyo nĩ module ĩrahota gũcommunicate na satellite nĩgetha tũhote kuona mwana ũcio kũrĩa athiĩte. Gũkũ Kenya tũtikuona indo ta icio, tũtikuona indo ta icio, na ona ũngĩtua nĩ gũciona no ũcionire mabũrũri ma China, Germany. Gũkinyanĩria na rĩu Nyakera hotete gũthundũra macini itiganĩte 30 na iria irahũthĩka wabici-inĩ na kambuni-inĩ itiganĩte ta ũrĩa aratarĩria. Nĩ ngoretwo ngĩthondeka system cia softwares na hardwares, but hardwares nĩcio andũ aingĩ moĩ. Nĩ thondekete system cia IP CCTVs irahota kũmonitor gwaku ona akorwo nĩ Mombasa ũrĩa gũkũ, na ona ũngĩhutania system nĩ ĩrakwĩra mũici gate yaku nĩ yagũthwo ĩgagũtũmĩra message, ũkaingĩra thĩinĩ wa platform ũkarora no ũcio wĩ hau gate-inĩ on real time. Akorwo nĩ mĩkorari nĩ ũkũhota wĩna button hau ũguo thĩinĩ wa application ũgahutia, nĩ kũhota kũrĩria aramu. Na kũrĩ arĩa othe mangĩkorwo na wagagu wa kũmenya kũrĩa ciana ciao irĩ, Nyakera harĩ na ũũ wa kuuga. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũiyĩtwo kana wĩna risk ya kũiywo ciana kana ũrĩ wanagetha kaũndũ-inĩ kau ga kũiywo ciana, no oke na amenye ũrĩa ingĩmũteithia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũthundũri,
tumurikende twege na ni ati mubango wa arigitani wa kuigamiro ya othe tariki 7 mweri ukite riu nduri uracenjia angikorwo atangikorwo thirikari riu ndigukorwo ikiromboia mabataro ma arigitani aya othe. Mwandiki munene wa ngwataniro ya manathi guku bururi-ini Seth Panyako niwe uhinyiriirie uhoro uyu akiuga ati arigitani makoretwo makiiga miturire yao ugwati-ini hingo ria marang'ethanira na murimu wa COVID-19. Miario ino yukite uriri miario ya ithabu ni arwaru rithiete na mbere na kwambatira umuthe andu angi 949 magikirwo mukonde gukorwo marwarite murimu uyu. Igongona-inĩ rĩa mathiko momwe wa arigitani arĩa makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 nĩkuo mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya manathi Seth Panyako ahinyĩrĩirie wĩgiĩ mũgomo ũrĩa ũbangĩirwo wa arigitani, akiuga angĩkorwo thirikari ndĩkũrũmbũiya mabataro mao no nginyagia maige mĩro yao thĩ tarĩki 7 mweri ũkĩte. Kwa hivyo nataka kuambia serikali, sisi tumetangaza ngumu kufikia tarehe 7 sisi sote tutaondoka. Akionania mang'ũrĩ make, Panyako niugĩte thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũmwe na kwaga kũgitĩra arigitani a ikĩro ciothe rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Panyako nĩ ahithũrĩtie mathibitarĩ-inĩ mamwe matirĩ na nguo o ũndũ ũmwe na indo cia kwĩgita mũrimũ wa COVID-19, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũramaguoyohia kuona arigitani 17 nĩ marĩkĩtie gũkua thutha wa gũtorio nĩ morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ukienda hospitali sahi hapa Kameme, hakuna barakoa, hakuna makuanda ya kufanyia kazi, saa zingine hakuna hata dawa. Na gũkũ Kenya magĩthiĩ na mbere na gũthingatwo marũmie mĩtaratara ya kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Kaunti-inĩ ya Busia mĩhang'o ya maabitha a borithi gũthingatithia mawatho maya nĩtigire mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 akuĩte, akĩrĩkana arahũrirwo nĩ maabitha borithi thutha wa kũnyitwo atarĩ na karembeko ka kanua na maniũrũ. Maskari walipotokelezea pale wakasema ya kwamba kila mtu afanye barakoa. Kwa ile hali vijana walikasirika sana alipokimbiza yule kijana kupiga risasi bure. Hata saa hivi vile nimetupa jana pale, askari hajaichukua hatua yoyote kwenda polisi huko pale kutengeleza hiyo mtoto mwili, na hiyo makosa ilikuwa yawe. Jameni, kama Malaba mumekuja Malaba mambo ya kuua watoto ya watu, mutafunga nani? Ũndũ ũyũ nĩ wambũrũrire marakara kũrĩ aikari a mwena ũyũ arĩa matabanirie mũrũrũngano wao kũrĩa macinire tairi, ũndũ ũmwe na kũhinga barabara nene ya Malaba gũthiĩ Bungoma, gũkũ makĩhe maabitha borithi ihinda iritũ kũgeria kũhorohia ndeto ĩno. Maya mokĩte o rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwandĩkithia namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19, na rungu rwa mathaa 24 andũ 949 nĩ manyitĩkanĩte gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ na gũkinya ithabu rĩa arwaru 82,605 gũkũ andũ angĩ 4 magĩkua na gũkinyĩria ithabu rĩa rĩothe makuĩte 1,445. Andũ 78 marĩ wadi-inĩ ya ICU na wangĩ 78 magĩteithĩrĩrio kũhuhia na macini cia rĩera mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Riboti yo ya Gathoni Wang'ang'a mũrũri wa Kameme TV niwe gũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ gwa kahinda gaka, no ndũkariganĩrwo mathaa-inĩ ma thaa 3 tũgũkorwo na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Ũririkane tũkoragwo na ihinda rĩega mũno makĩria, ũguo ngĩgũtiga ũthiĩ na mbere na kũhurũka. Nĩ njũĩ aingĩ itũ twĩ mĩciĩ-inĩ kana tũhurũkĩte handũ mĩkawa-inĩ. Tũcemanie thaa 3, thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tũgũteithanagia na Cikũ Njũgũna na ngwĩhoka nowe tũgũkorwo nake mathaa ma thaa 3. Kwaheri. Kameme TV,